Iwagu ikwiragwo Kamau mweru ni iraga niki? Kanyiki uguo na undu umwe na kuga mundu ni acenjagia. Arari mwega agatuika mundu moru. Wanona andu marari ndugu. Umwe agagitonga ugakorwo na ndarenda kuona uyu ungi. Tondu ni arahicire ngathi. Kirathi kiracenjia. One kwendaga gukuhe muhiano na muthuri ugwitwo Mugane. Uyu uri haha kung'ethera kambi. Haha twaikurukagira. Nigetha tucoke tukambate murimo uria niguo tumirire kambi. Mundu ugwitwo Mugane makiendana na mutimia wake matiari onaki, no ni mendaine muno. Thutha wa kugiika mutimia wa Mugane ni onire wira gwa kambuni ino ya thitima. Akiheo gaturwa kanene we, gaturwa mukagira tubeca twega. Maundu mao makiri kwagira. Mokiambiriire-ini ni magirire. Otigani ati thutha guikaranga, mutimia ni ambiririe kwagira Mugane gitio. Ni mbeca ici. Kaya tamwagire gitio, nginya murume geta kana akimuragia ni muthuri wa inagani. Yakumuria uguo. Atumia amwe kai matagaruragwo ni mbeca magatuika kindu kiuru biu. Ona ingi ao matirigagwo muthuri ni wa bata uriku. Riu mundu ugwitwo Mugane ni tondu wa kwaga thayo nekorire igirira uhoro wa kunywa njohi muno. Ngai aromuteithia. We Ngai ni amuteithirie horera uigue. Hindi yo Mugane inuke muriu. Mugane witu athiaga gutungio bara. Ni mikora riku gatari o mutimia uyu wake akamuhura. Na ndeto cikiambia kumenyeka itura o nginya igikinyira athuri arata ake aria manyuaga nao. Hau aguire ndona makirega gucoka kunyuithanagia nake. Marega niki kaya atari kumuteithia mamuteithirie makimwira ore. Aca athuri thutha wa kurangia Mugane mamenyire ambanagio nake akinya oguo ari muriu. Magikimwira makuinukania nake we aringaringe murango mehithite kando hanini. Arikia kuhingurirwo akiingira etiranie na athu ici thitima ihore na athuri matonye. Manyita mutimia mambie kumuhura makirite. Nake Mugane ambia kunegena akiuga ndukahura ringi. Ucio mubango uri kwagira. Ni wagirire tondu mutimia amuthaithaga atigane nake na ndari hingo ingi agatamburukia guoko amwihutiririe. Riu thutha wa athuri kuigua mutimia ari kunyita githomo magitigana nake na magicembia kahora makiuma. Thutha wa Mugane kumenya athuri ni moima agiakia thitima na agiatha mutimia amurehere irio na ihenya. Na ni akumurehera? Ndathiaga ihenya hakuhi ahingwo ni iti. Aya athuri ni magiteithirie Mugane. Niguo riu ngwendaga gukuonia mundu ni athukaga. Gitumi Mugane na mutimia wake mbere-ini mari ndugu muno, mutimia atanona wira. Oguo ni kuga andu ni macenjagia. Na no undu umwe na kuga Kamau mweru ni ekaga atia? Ni airaga.